Makiria ma kilomita 20 nĩrĩo itĩna rĩrĩa mũhatĩkano wa ngari ũgũtambũrũkĩte kuma mwena wa Kikope kinyagia Naivasha, mũhatĩkano ũrĩa ũrerĩkana ũracũngĩrĩirwo nĩ ngari kũhinganĩra ikĩgeria kũhĩtũkana ciumĩte igongona-inĩ rĩa graduation ya NYS mwena wa Girigiri. Ndakorera jam na harĩa horeirie ngari ugo neninete makiria ithaa. Nimesikia watu wamelala hapa hata kutoka jana, wengine sijui walifika Nakuru sijui mwendo wa asubuhi, na saa hii hata ninaona hata magari za mboga saa hii ndio zinatoka kwa hii jam. Kwa hivyo ni kama zimeingia pale jana jioni, saa hii ndio zinatoka. So tumekuwa held kwa traffic for like 3 hours now, na imekuwa very hectic, na tunaona Kenyans wako stranded. Wasafiri wako stranded, kila mtu. Si tumeshuka, tumekaa nje, tumechoka. Tumetoka Nairobi leo asubuhi na maiti, which is dadangu. Tulikuwa tunampeleka tena kaunti ya Siaya. Tukifika hapa tumepata jam. Hakuna chakula, tunafanya kazi ya kukula lollipop na sweet. Kuringana na DCC wa Girigiri Willy Chemboi, mũhatĩkano ũyũ ũracũngĩrĩire barabara mwena ũmwe kũhinga, athii makĩrara barabara, na arĩa marokire rũgano rũu mota rũu, rĩu mũingĩ ũkĩũria kwaramio kwa barabara ĩno. Kĩrĩa tũngĩũria thirikari nĩ twaramĩrie barabara ĩno, tondũ nĩ tũrateseka mũno mũndũ wa gũkũ barabara. Nginya rĩmwe mũndũ arathia karĩa kĩrĩa gĩothe anengereirwo bara, ũgatuĩka ningĩ ona ndũngĩona gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa ũratigia. Iweke swift mode kuweze kukuwa na hizi channels za hizi trailers, ndio tukifika pale labda pale kwa checkpoints ikuwe trailers zinachekiwa tu kwa swift mode, alafu magari za kawaida PSV zinatembea kwa mode nyingine ama kwa line nyingine. Mũhatĩkano ũyũ wĩrĩkanĩte kwambĩrĩria kana mathaa ma hwaĩ-inĩ nginyagia Juma mathaa ma mĩaraho, no cũngĩrĩire hathara nene na makĩria kũrĩ athii. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.